Ni Saũlũ we hau hena mutumia na Samueli ni abata aumite na guku thi aramuria ati niki gigutuma undange tondu we ni akuite akahuruka Samueli akiri mukuo riu nake Saũlũ no uramutanga riu Samueli thi orange mutanga gwiraga thina uyu maundu maingi muno toi mwanake gwithia uria muthuri uria murata witu wambate kiria wambate Nairobi gwita gwata ndagwira West Africa wambate kuu we uria onaenda gwita Kenyatta no eguka ongajurie nake andu we umite Kenya wagia niki we we kwanja kuu bururi ucio ndagaire mugunda ukena migunda ngindina migunda ngindie ngikomete na guku safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka sitagwo idol worshiping anyway hau wambia ngeni ndidi agurite twathiete Tanzania twikora mundu tukerwo ti mucoko hadi akwete horo cio thia Nigeria tukirwo umweterere acoke eni mwetare araji mweterere zire tena ti mucoku gwezi athia gotuko na ti ati ndari kuo asa na ni mwanake wa wira uramwira aramwira naona ni kama baba hajarudi na kuambia hajarudi na sini ashachelewa kiasi sijui kwani ukamuulia tu kwani yako kwa humuhumu lakini hawezi amka hajarudi umweke ati ari ona na rozi ukiria mundu tocio tumura kiacoke ongire acoka okira nayo thio mwaririe igwe tariri we no ende biacara ya mundu tocio ine mo asa ukera biacara na tikora ino arucha athie tu okwendaga tu mundu cia guteithie ciathire cia ikona ni Saturday rocine koguo mundu arakurire eigirira rira eigiria mwira ati mimi naenda kulala nasikia nimechoka mimi acheni nenda nikalale basi tuonane kesho asubuhi anyita wagathie keka atia akeigirira na mucio cio nowe wika na muruti wa wira no amenya riu aruti wira miciite yo riu no bakome everything koguo nginya niwe ekoragwo kira kindu aruti wira acio he's everything there no na murarite kiriko na mundu ucio ukamwira ni kiuga iguthe thaa imwe tigaritie ndagika 5 ngakorwo ndi hau sawa mna wasi basi utanipata pale nitakuwa na kugoja nitakuwa na kusubiri basi anyita athie Nigeria akora raini nene wewe gititha mwana nuthu agodi macoko roho wake othiaga agiri roho eno ko hana atia thi ko ni no hota kurukiota ngoka guku wira-ini ndi toro ruci ko gatwika guku na gatonye gwira atiriri azoka gazoka toro Teta ida thaa 10 let me tell you ni hari riri ndikandio itagwo necromancy kana kindu kia muthemba ta ucio and I think it is the one necromancy ona mahinda maria mari matene nginya kirikaniro-ini ri ungithie Biblia-ini wega ri ugugikora he mundu wokiritie roho uria wa mundu wetagwo Samueli wakira roho wakira uria andu meto hinya guku etoro mukuo kari toro nene gwethera maandiko macio ukore hindi Saũlũ etwite mutumia no anyita agathie kuri andu acio na kwanja thiete kwi mutumia agathie kwa mutumia ucio na akamwira na Saũlũ nake ni areganete no horo ucio biu wa gukiragia maroho ni mongiragio muthuri kuri andu na guku we atiriri tareke twario horo wa mabiu ndi maundu mangi mumwe atari ithako ni iyo kana ni ira mutumia arathiete ku testify igoti-ini na uko gitui tigai kwa maundu mangi uguo na itheru we ndiraiguire mutumia ucio aranagia ta thenge ni wona ti ta mburi
aguna tumae kidogo ri aguna tumae orozi rari thiini wa media reke mwa maundu tari ithako uguo we na guku ri tikorwara ku akarwara ku na arathiite gu testify kithi arathiite igoti-ini kuruta wira ati oro azira mundu oragitwo oro azira mundu oragitwo kwiciara kiri wa witness wa ucio ni witness wa mwena wa riri wa uyu oragitwo wa prosecution ucio ni witness wa mwena wa prosecution no anyita riu ri anginya kuria gukinyora uguo we njajira uthikiririe mundu urania aza we no thikirie cira mundu rania aza wamwira iga maritwa make ri uri etagwo ndui no nginya ngiambiririe uguo sema majina yako yote na mwira kwa uge maritwa maku no ugianga wira uria nginya urutaga na wei muikari wako ukumwira sema majina yako yote na utuambie unafanya kazi gani na unaishi wapi ogezira ogea wira uri kuri hau ucio ndio kumwira ume ndio kumwira ume aume athie gwira ngai ngeni ri icio ri gwigitwo ngai ngeni ri idol worshiping na nginya hoi wa saitani na maroho ndugecira ati nduri kuo aca na kaingi let me tell you na gwira atiriri koni ungithoma uthome ona mabuku mangi mandikagwo mabuku mangi mandikagwo ito mabuku ni mandike muno ona thome nginya history iria cia tene even when we had kings no anyita ukora maundu matukite turio namo turio namo ni kuria makoragwo me thiri-ini kiasi matingituika open to everybody no anyita but they are there ni kuri andu mario na mahinya macio ona umuthi nginya kundu mabururi ta kundu gwitagwo Mali Mali ku mabururi macio metagwo Mali na ku oga maundu macio mekwa muno matimakaga ona ti undu wa tukora wa magegania aca ati kugwa ati mundu ati ni athire tumaundu turia tumaga tuingi na West Africa ri ndui ni akoragwo agirite riu aya angi akamera ndathi South Africa na ndirona ikiwe nginya thaa ithatu gukorwo ndi haha nao ni mwene uthia ugakora raini ine nene na mundu ukwenda kuona South Africa ri ena ugurungurirwa iria ni wa mbui ngumutha ukwenda kuona mermaid wakora kwina nginya Kenyans makinyire tene athie nigetha amumunye mbete yaku nigetha thie na mbere na mainya ukoya ukahotana agiti ona utari mucagure utengite campaign ndio menyereza tumundu twamba kiria guku kiria guku muganga kutoka Zanzibar aya riu ndira horo wa yari yao ni area ngi utangihota gukira maikagira rungu iria iyo ni area ngi tigana na muganga kutoka ngaku na mundu waragia ati na njuki acio ni candu reke ngwire acio ni candu uthiaga na guku baithe ukaigua mundu na guku Tanzania wathikiriria ukaigua mwene Timbo ni kiria ni nyamu ici kwenda kwenja go mahiga ma goro Timbo mwenye Timbo yo ni takware riu Kenya ni takware na hindio mahiga maria arenja kuni ma Tanzania na mange metagwo ate mahiga me goro biu wanyita mwathi ukaigua mundu ucio mutingi muona mutingi muona after 3 days niguo ageka ati agacoka niguo agacoka no we guku tiate ndari mucie mwe etoro oga kwa kari gakwa ke hauja na ndetoro wetoro no nä rä a ndambire gå thiä tå mweterere thutha wa thikå inya wä indiani å ceni rä u wä mä cemanio wä meeting andå no njä ra nä ndaikarä na må cengi må no rä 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 maå ndå mangä macio mamaro macio må thuri wä raga the truth we orarä haha bamuraga gaturi na horo cio warä haha ithe tiguo ahunjia marũrũnganĩte gũthiĩ kwa mũtumia na ciana ciake tondũ maigĩrĩra ngimarĩ ĩgekĩrwo ĩgekĩrwo tĩri haya ithe tiguo we mũhunjia ũmwe akĩhoya rĩ na nĩ ũhoro warĩ media-inĩ rĩ ekirwo atĩa we acoka erwo kwĩna ngai ng'eni ũkaiga nĩ maeni
Robata akiria. On hanga to na katondo no thini hana de to muthenyo ungi. Exactly. Yes. Abata etagwo kiria etagwo West Africa. Abata na hau. Ituboritu twaga na Nigeria Mali. Okore maundu makoragwo ri ku. Acio megugukiria nginya wi dead. Ni megugukiria roho waku. Wi dead ta uguo ndagwa even in the Bible itself. Yes. Nanyita. Roho wa Samueli ni wokiritio. Nginya roho wa Samueli guo mwenyewe okiaria. Ukiria niki? Murajita tha ici. No igwe imagine taru mundu ogete gokeria roho wa guka wanyu. Wakuire. Guka wanyu wakuire. Na akambiriria kwaria. Ni guka wanyu akoria ho ni katandirona. Kana wazi ni muci atuirwo. Mwanjukeria njeke atia. We mukerie. Ragikwa ndiare muciare. Akiga ona aciarwo kwatuirwo nwago kumuci uyu. Riri. Kuna ndo magona mahinya kindu twitaga the elements. Wanyita the elements. Ukaiguaga ni kuri the church of wind. Yes. Wanyita the church of fire. Yes. The church of light. Wanyita matiroge ta uko TV ni. Adwazio. Amagekeruta thiri ciothe. Aza. Utaike menya makomithanagia mahinya macio na manyitithania waya niki kiumaga. Utaike menya. Aza. Taru gutweka misoro ere coretwo kana miako ira yothe yakitwo ire yari ya tene mabururi ta Faranja kundu ta England na kuria kungi wanyita andu acio mathire magitigaga kiria ciao alama ciao nigetha we wathoma wathie kuu ni ukumenya atiriri guku ni maithe maitu makire guku no we wathie urona ukiundu tu urona o design yes wacoka mundu ucio riri arutira agakuhe thira ngurani ni thia ngona wambui ngumutha ukamwira wambui ngumutha na turaga akora we no uyu guo na ndeto icio tutigakeria hau reke twarie ndeto ingi na ngacio riu kwenda ta icio no akorirwo ndiwe ndike akorwo ekithwo ni undu wa miumere andu acio mariaga yes maria miuma taki uraikoroka Tanzania na acio matikona uhoro akwira nyinyi ni wageni wake. Tumetoka Kenya. Tulikuwa na appointment na yeye. Hivyo mlikuwa moja saa hizi. Tulikuwa tumeongea tunakutana leo saa 1:30 asubuhi. Naomba tu msubiri kiasi. Naona nikaa shachelewa kiasi kufika. Lakini naona gari yake yuko hapa. Ako humu tu. Kwa humu tu. Tulikuwa na yeye tumeachana na yeye usiku saa 6. Jana usiku. Ugo mucoka aguthie kuriria na kundu guthie gatumia memesene. Mukera we Nigeria. Mugore akira Nigeria ithe gari yake na ni warainukire nayo Hawaii tukumiona gau. Ithe ti mundu cio wa wira ukuraga gutwitira we. Nigeria. Athire kindu tha 8 cio tuku. Ngwiciya kinya ni wathiaga. Akora kwina Kenyans nao marite raini. Marathoka kuu na fomu. Marenda ite thirikari. Marathoka uguo na fomu kuu. Gwire. Ni andu ona guku we. Ni andu ona andu maya maundu maige gukira kata. We yo mwena wa kabari. Mwana ucio kwira na Martin waro matirio moikara hau ri. Arakagia ina andu no kona cheke kanjini amoy. No kiraga. It was the black magic power. Oh, black magic. The black magic. Ani. Andu mathia nginya na guku uguo ndakwira rungu cini ya maji. Rungu iria. Ni ukaigua thini wa the church of water. Yes. Kanitha. Kigongona kirorongano. Na tiwe wiki ethiago ni andu aingi. Riria uiguaga kiria andu kiria tumetaga ki tugateri ukigwa makiga ni twatuaga maro mothe maria maimaga rungu rwa iria ne mariko macio maimaga rungu rwa iria ne macio ma black magic Lewa maita macio magetua ko coka kwa isikara baba kore aria genuine mamenya ni kuri maroho machomokaga naku kabe bende ati utaiguite we kaugaga tu no nginya wone ndi amacio ndi kwenda kuona muthuri no nginya wone ni ngoria atiri Kristo we no wamuonire ndi mwitikitie ndwitikia na macio turakuyoro amu
Atari andu ona guku ona mundu enyihitie muno mwana nake oguo mwacemanio oguo akona hingo arandi ukaigua mundu akwira ati kana akigana uigua ati mundu by the nyona ataumagwo ni ugo tiri ugora muma asa ucoka ngoigua no wa the Church of Light. Yes. Yeah, the Church of Light, there's somewhere he goes. Na the Church of Wind. Eni utaigua kai tene utaiguaga mwithaga ne ahuhaga mbura yo the Church of Wind. Mbura yo keta ni Church of Wind. Mahinya maciarutite ku makuga mbura na mbura thondekagwo ni Ngai arabu akadivai Ngai ati ndikura kiambu tindega nyamwe gathie kura kuria kiria akamegua akoni mumara kamucemanio ndingiura hau ndingiura hau yo ni Church of Wind. The Church of Fire. Kwira maundu mangitigana mo muthuri na andu wonaga we ona andu tu wona andu ri wona andu uguo mundu akirite uguo amea mundu ngukiria na kirathi ni arathoma kirathi ni arathoma wakina mundu etagwa Ngau oragire ciana ciake na akiuraga Ngau na akiura na ngora mutumia wake etagwo Mago kana etagwo wa moragire haha kahwaini kathiaga kwa igwire athiaga ku ndu igua ni mundu wathia kuria kira mene Nigeria. Yes, yagatonya ku kwe makanitha mathomaga ku yes, you go there and mambo inakuwa mbaya tondu wa Ngai ngeni tondu wa Ngai ngeni mutumia wako karigagwo niki maundu maragira ogu nakona no gutherema muratherema ona kakarigago kamundu gaka na gaikarite oro uguo we bata ni ukorwo thiini wa makanitha macio mehago Leto ria ngure kaingerio hau muthikie kacio ya muico ndeci exactly yes leto ria ngure gatonya undu makoragia tirina kata handu wa racagurirwo ati atia mona mamenyanire na rutoko kwanja ukorwo wikiria ukorwo waingerio office-ini ya kiria interior no korwo leto ria ngure ngiuma nirio riu nio manga wa kanitha icio kagoire maundu ne andu wona guku we na rakuria atiriri ukikaigua undu urario ri kama alipo Raja, lakini siku hizi lisemwa lipo hata kama halisemwi lipo thiko hizi ngoro goko gwikaire ego ndiye kana ona gikonyo ne onete marwa maandiko macio ya S5 how tukinyite maria ma mudra wokiritie mundu gwitwo ri ari mukirie wetagwo Samueli eni agetwo kuma na guku guo akuine ogokerio ora riu no kuri andu mangi gukiria muthuri na oragi wambie kuria aria maguthiru kagwathukirie atia ati muragura mutu mbeca cigana ne 217 na mwajukiria njukenjeke atia tukurikana he kaundu ungi kai tuicoke nari 120 ngome kende igirire amutikajita ringi emundu yarikire ha etho mucoku maruiro kuria mugutha aranjira ririri egetorore ngorora na ihenya muno anda ndirathoma ino ngwiraga ndimebirivete muno ina yamba ya thimu na hota kuruta kiria gitari kio oreke tuone ha twandikirwo ni mundu ugwitwo ri ni mundu ugwitwo agireta gwate Muthoni kuria mugutha mugutha araiga tuthome kuma kiria Samueli wa mbere 24 haiwezi kuwa ni Samuel wa kwanza hapana it has to be in Kings if I'm not wrong if I'm not wrong supposed to be in the book of Kings tondu ndio turari horo wa mundu riri ugwitwo Samueli arikitie kuhuruka arikitie kuhuruka I don't believe matigi korome hau ne atuhingisa no ni jino tukomana tugithianga ri tukona mundu gucitumira tukumenya haria mari tondu gutinda akiambiria kumetha na njira yo nene rona ni 3 was 3 hebu tuangalie 3 wacha tuangalie 3 tuigake the Kings athamaki eni niho ndatumirwo no anyakairwo niho ugithoma hau ugithoma kuma Samuel wa mbere 28 ri ni ukuigua atiriri
ati hindi yo Samuel ni akuite waigua yeah the guy was dead yes ni Samuel wa mbere Samuel wa mbere 28 haya ati Saul agikigarura ndakamenyeke agikira nguo ingi gwatuka agithie ena andu angi eri kuona mutumia ucio akimwira atiri taragura unjire uria gukuhana njitira roho wa mundu uria ngugweta no igua njitira roho wa Saul wa mundu uria ngugweta na muthamaki niwero ne necromancy yes yake avio ino ni Church of Darkness na ni muthamaki wathi ati njitira roho wa mundu uria ngugweta ati njitira roho wa mundu uria ngugweta imagine mutumia ucio akimwira atiri ti theru ni uwi uria muthamaki Saul ekite ni arutururithitie oni maundu na arogi bururi-ini wa Israeli ugukinyambira mutego niguo njuragwo niki no iko mutumia aramwira ina already Saul niwe wamba wegarura nigetha ndakamenyeke ona ngiro wi nyumba Saul mararia na Saul yes nake Saul akimwira akigweta ritwa ria mwathani atiri ota uria mwathani aturaga muoyo ndakwirira ati ndukuherithio ni gwika uguo mundu ucio wanja akimuria atiri urenda ngwitire u waigua nake Saul akimucokeria atiri njitira Samuel no I don't witwo gathuri one mona bi wa Ngai very strong yes ne roretwo na no aigua haria ngire thoma twaigua atia haha ngire thoma ithatu twaigua atiriri ati hindi yo Samuel ni akuite na riu o araiga atia etirwo Samuel amwe kana emuku ogumagete no yotigite maundu maria mekucoka mundu athire kuuga witu athikiriria ati riria mundu ucio wanja ucio onire Samuel mwanyita agikaya akiuria Saul atiri wahenia niki githe we tiwe muthamaki Saul no na ruria mumenya Samuel akatia oneka haya nake akimwira atiriri ndugetigire niki urona nake mundu ucio wanja agicokia atiri ndirona roho ukiuma nathi akiuria atiri uhana atia nake agicokia atiri ni muthuri mukuru urambata ehumbite nguo ndaya Saul agikimenya ati ni Samuel akinamirira agiturumithia uthio thi ena gitio leo githikiriria riu haha Samuel agikira Saul atiri lo riu tutiagikinya hau stage ni yo tareke nguria atiriri urenda kunjira andu amathirire magithie ku gutire ngono mathiete na ndakwira mena ha rugongo kangararia ungararagia rimwe niki ni ore hari batara baithe ugure njohi na gitio undehere ongamo kunjira Samuel ni Saul atia no githikiriria basi no mutumia ri oria atiriri mutumia oria atiriri ni Saul no anyita ati urona ki na gake mwira ati ndirona roho ukiuma nathi ni roho arona riu ukiuma nathi akiuria atiri uhana atia nake agicokia atiri ni muthuri mukuru urambata ehumbite nguo ndaya ati Saul nake outright hau ri akiwona akimenya ucio ni Samuel akinamirira agiturumithia uthio thi ena gitio waigua riu haha 16:15 akaiga atiriri Samuel agikira Saul atiri no igua riu ni Samuel riu ti mutumia asa ni Samuel agikira Saul atiri niki gugutuma undange Wanena nisumbua wanasema mi katika uongozi wako ufalme wangu wadehithia na guku niki riu ni Samuel uroria Saul na menya Samuel ni muguo riu meka nyumba-ini ni Saul wi hau hena mutumia na Samuel ni abata aumite na guku thi aramuria ati niki gigutuma undange tondu we ni akuite akahuruka Samuel akiri muguo riu nake Saul no uramutanga riu Samuel thio range mutanga Gwiraga thina uyu maundu maingi muno toi mwanake gwetia muthuri uria murata witu wambate kiria wambate Nairobi gwita gwata ndagwira West Africa wambate kuu yes we uri ona enda gwita Kenyatta no eguka ongajuria nake andu wewe umite Kenya wagia niki we kwanja kuu bururi ucio ndagaire mugunda ukena migunda ngindire na migunda ngindie ngikomete na guku
ucio ni Samueli urarutwo na ku yes akomete tondu renda kunjira atiriri ingiuria ngira ingiuria ngiuria very simple yes nguria atiriri ngai ucio wari ku hindi Samueli ukiragio ri tiwe wiku niwe na wenda coka ndakwira mundu akwenda thiaga ikenero ukangararia haha ri oni Samueli Biblia igane akuite nikiekaga na guku okay akomete ro na guku thi etereire karumbeta ani ige akwa ndukana njite nie aganyina agari murikanie aganyina agari murikanie anjite nie ona no juke nguragia wangia niki muthuri ndureke nie ndina kio ndigetie ri ngari gukuria tiri ahikia nao ninge ndiraigua mareyumirio muthenya ri mundu na mwana waku ri mundu na mwana waku ri pageta kochero otia tukinjira kimamenye tigati kutuka surprise uborothe ucoke ukome ubora agoyo horo finest Tondo's finest tutwarithia guo turehe nginya riu retwo tiga niwe na ni acoka atware rwimbo mundu gwitwo wina rwimbo horera igara cianyu etagwo muthuri wa Zimmerman ka tiuria murwaru ka tiwe cio murwaru wito ati wina rwimbo ru niwe oh very good ndakira ndona taro ine taruboro coka turehe nginya tiga niwe ngai ngiana hoteka yes I'm telling you eni ona akirugwo tugaga tiga niwe ngai urari mwena witu tungiana hoteka thune cingira tuhotire eni tondu thune cingihite ndathomaga korwano kangi kaumite kuria gwitagwo kwa Zulu Natal yes ndika ni oe kou kuria gwitagwo South Africa yes like 2 weeks ago ni kwari no hiki uria andu ni gatura kamwe ge kou riu uria ungigituika ati we ni wakiona muiritu mwega na muiritu ucio ni mwakambia kindu gitagwo courtship yes na wakoti muiritu na ti wakuraihu no iwa no ucio ni iba hau aku anyuti mundu wi kuraihu ni thoria riri ungituika wi kuria tugwitaga ati kuria kwanyu mukurwa-ini na no ona muiritu mwega haria ni gakindu gathuke mundu ni kuraihu gathuke mundu ni kuraihu go tuke ha kiria tuge muhito tuke ha muhito ndetiguo ona kairitu kega muno hau koguo rira ona tiga kuraihu koguo na andu ingi no marakamenya utoria ureka atia urakugikoi na we uria uramenyeka koguo ni muramenyeka mukambirie kindu gitagwo courtship yes na gathia ngugacokona na mundu ukuringa no guo ndiramuona ti moru u ni mundu ingi andu muiga ki mucie ajiarire twana na tuitage my wife exactly na tuambiririe family yes ndio kuona haya na kadege thie ikira ithe riu nie kuringana na uria nie riu ndaikara ri kuria kiria kairitu kega muno karetwo nani cia kana muhito na ndeciria ni ngukahikia na agacoka kwa muiritu akamurehe guithe no anyita haya na agacoka riu ninge magaithie na kuria ona ni mananacitie ora ukiracagio na makaracia riu gagituika no ihinda riake ugiikarania magithie magike arusi yes ni mekia matach wa kanitha wa kanitha na makihariria mageka nginya pre wedding na ituraga ndo pre wedding riu thiko citika ingi ikoragwo cikagwo na WhatsApp cikagirwo group iri cia WhatsApp makebanga muthenya wa ingi ugeka atia ugakinya ugakibanga no gituika ati no wagikinya magicoka riu mwana githiti gugithie kanitha-ini na andu othe na githi ndugukiona ni magiuka aciaria muiritu na aciaria a mwanake family ciao mekanitha-ini na gwakinya igongona riambiririe ri igongona rikiambiririo wega by the way gutari bara na gwikinya haria andu mutekeretwo mbete ri mbete itekiranitwo ni he kiuria mutungatiri oragia kiuria agikoragwo gitirike muno kiuria kiu ni wetikira Man Simon
Nera gwate kahe mundu ina kigiria. Giki gya kiri gya mundu kana hena mundu gikorwo ina kigiria. Ni na moike maingi atungathiri aya kuri ho ne mera gwa matikoria hau. Ndungire ha mundu acoke thia koria ciuria cia muthemba ta ucio. Na murete amanyitithania. Magedeni. Otikago tuka mundu ri angirugama mundu na urarigwo. Atiri. Kamoza akore kore na kamoza yosi. Kuria veritirike. Toro no okoro wina gakaci bagana kaci botararika. Utararirikana. Kana akoro Saitani akwahirio murango-ini. Saitani aturagarithanagia nawe. Na nduraririkana. Tondu kire ndana igwo hingo maita maingi hikio kibangu ri. Gasambu committee ni muigwa akoro cia security ri. Icio ni ikoragwo tondu wa kiria. No riu ri nwi wangenda ni kiuria kiu kieheragio. Yes. Ukeheria urakireha mundu arathie kuria ciuria cia muthemba ucio niki. Na no koe andu aitukirio tekumi. Yona kana mwana wa Medemu. Yes. Na Medemu angikora na to issues. Yale ni there. Yes, akohe mundu mokite magaikara na maga promise na maundu. Na kene hereire ku. No menya riu hau aima hau ri. Ni kindu gitagwo riri. Ni kindu gitagwo bete. No anyita. Kindu gitagwo ki? Bete tondu hatikoragwo ndu kiuria kiu gugituika ati ni gwakirwo. Na aya makanitha nyonaga by the way tondu njirigite guthii hiki handu na ngigua kiuria kiu kiurio gitiafuricirwo wega uria atege straight. Na yari your statement. Tondu mutungatirige ni njue guku gutire mundu ungigiria andu andi manyitithanie. Na kugiko gukire ukiaria no agikohoka gutire koguo tuthi ikinya-ini riu ringi beta ne cioke tikoka na drone goka na drone atiriri uthikiririe aikiririe ndureke kuhe uhoro kuria riu kianda ri ngurumo ĩrĩa ĩtagwo South Africa kwa Zulu Natal ri ni kurakinyire ihinda riu ria gukiuria atiriri ni hari mundu umwe kana andu mangigiria andu aya Steve na Carol manyitithanio kurakirwo kou ni maheanaga time tondu wiragwo atiriri riu kuma hau ri you hold your peace atikoragwo ndu angikorwo ndukwaria tha icio forever hold your peace wanyita kurakirwo haya mutungatiri agithie kuga ati anga kiako turi okirite ri maigwa kamugambo ni kuri mundurume ni mundurume waria wariga ukirorwo ri no waria ri ithe wa mwanake ararugama ena thuti yake ohiki ya tondu angiuma kiria kou aima hau no kurugamite no ria hau na murio haria no ni agicokire ikarathi niwe warugama arauga nie ri tikugiria ndiragiria muno no ndirona ari wega ndirona ari wega andu ameke atia manyitithanio na ithe ndwakemia riu gwatuika uguo riu macokagio sacrist makamba gucokio ndugika ati nduhecimaga mutamako kuku wengi maracokio na hau anyita na athuri a kanitha mwanake no uraumire mbere akiriraga ukuhikanagia riu kuria macana haria macokio araumbire akiriraga akiuga gabu na ndu andu a South Africa uria mauga gabu mathoku gabu akuga gabu uguo mugitagwo gicoca yone aigua gambura na kijambo kiu kiao kiana kuu tondu acokire kumenya kirahikirie nyina mutumia uyu wake na ithe ni hari airitu gaka ni turitu turia twaganu matuire na ithe tondu makeregecagi matingere kuraihu gwegethirimo matura na ithe ithe amurekia ri oya murio ino thi nirathiuruka na ihenya muno andu matirakorwo maiga gikombe gia cai thi aca okigwo ni ukunde meri matatu ri igakorwo ima North Pole igathie South Pole ukarigwo gwathie atia
Wathi gakwira ke kinene muno kundu ku yes riu ateithio rio ri oria korio riu ri uhoro waregire kuga tene niki araiga weri ona tha icio na ndari na problem no ngoro yake ni yahutha riu yes murigo ria arakuite ri araigua atari wa injini ati ni weka atia no wahutha na ati riu we na guarantee ati ni agathie kwa Ngai tondu ni aherete nginya mehia make aherete nginya mehia make nake ni aretereire mathie muno ni kurio kare ona ku thiine nginya ukona ukarigwo kuga atia ukona murugu uria akene marakenanira mena kairitu kau manyitanite kairitu kau kamenya atiriri ni mukora ndararia ndarauga ko gatingiumbura gatangikiumbura kauga nie by the ndatoire na thoguo na tondu ni andu aitura ugigotura na muingi guku bypass jenderia coke muone Anu ni marakora na ihenya magagimara maria nini yes kimwiri akorwo kimwiri ni aroneke munene riu macoka macemania na niĩ twatiganire ni gucemania na mũrũguo wona wareherwo ri ũngire uge atĩ ũna githĩ ti tabitha wa mũndũ ekaga atĩa gakinya nĩ na nĩ rona ũrĩa mũrũguo nginya akoja moko sati ni kuona jamba akoreheire kairitu gathaka sawa yes sawa no re mendanite marathie manyitanite moko na riu kairitu gake na miaka riu ni hindi kena miaka 26 we mwacemanĩtie nako ge 20 ugatwarite nginya na nyukie ukurio ni kiundu kiu ugira kanitha-ini tondu kwa Ngai kwĩ roho cera guko atiriri ati moria ati kahe mundu ukirugamia he mundu wina kaundu undu kana kindu kingituma andu matikanyitithanio utukatheri ndena ciothe undu kindu na kaundu ina ciothe ndena ciothe oigerai hau moigeragia andu ni kana njugire haha uthio gwira gondu kaugire hau ndwira gondu kauge ndukaugire hau tigaru thienda korwo na ucio wa gukorwo ati waruga mbara ri uria kurehaga mbara ri ni kuria gugikorwo hihi ni muthuri utigite mutumia no anyita na ni kuhikania arahikania atumia matiotaga gweterera aca marumanagira kigongona-ini nyambe ni wa ciana ciake igire atohikie tore ithuri aturate haithite komahukira ndoingĩra ina hau thĩinĩ hau aingĩragwo ĩni gwatonya hau ũkoria mũirĩtu nanga we ti Tabitha nĩguo njĩtagwo nĩwĩ kamwakis niĩ rĩrĩa twacemanirie na Jospat niĩ maũndũ mana kũu thutha marĩa mothe nĩ twerĩkanĩire gũtirĩ mũndũ tarĩ past yake na kwoguo niĩ tũkĩnyitana na tũkĩendana tũkĩrana twambĩrĩria harĩa twacemaniria mwamwĩrire mbeca ciakwa iria ũrĩte nĩkĩo rauga twaugire maũndũ macio mana hau mbere mothe ndũnyendete Jothibati nĩ ũyũ ũrenda gũtua mũkaguo nĩ tũrarĩte nake Nyahururu thikũ ithatũ nyũkwa karakara Kerurumo goya hipo na ndĩiguaga heho jitira ambiakirira ngikiuga kora South Africa rĩu kũrathire nĩ ũgũkira ũkira nĩ ũgũkira nĩ ũkũremwo thamiri yaku yahota gũkũrĩa nginya wonawe we mwenyewe uge mbu ũgacoka ũkona mũrũguo ũrĩa we ũmwendete ta imagine wacoka wamenya kairĩtu gaka maũndũ marĩa ũkoĩ namo ukamandika mukora arahikia hakiri ciaku irakwira atiriri hindi no yothe marathie na mbere na mibango eno ri uraiga uria wi strong yes wakinya kigongona-ini ri ukahenjeka ukambia kurira na kigi andu makarigwo ni kingakuriria warigana muthako uria wi haha ri na endo tigetie matuko maingi ukue ri ugotigira muruguo kamukora kona ndungikorwo wi party ya kiria ya tunyani wa muthemba ta ucio you cannot be part yes
Conniving. Very conniving young lady. How? Yes. Atika bara makena na giana miaka. Ara maena na giana miaka. Handa akorwo ati wakihikio ni muri ni turagituire ahikio mundu wakwa turatuire nawe. Ona ni akona thina by the way taru tutuike ati tururaga tutinda uko na inyu tururaga na inyu na muhikira ndirenda kuhikia akoretwe wanyu kahinda. Yes. Na mutingiaria asa mundu ndwe kira ukauga nuona ihiga mucemanagio guo mugacemania mukaiga na tukunde cheers ate kaigua mundu akuya eno arikirie nako ni ndu teko twarikania riu ri ni ndonire uhoro uri mucio ni ndikohota kuringia ni tigana nako ni akwenda kuma Evauru Koni Evauru akiragita kuria gwa Kameme akagakigwa nake muno ari muramenya uthirokanite acoko kwa no mundu urenda gutumia riu je yoka agecia ni mundu mwega muno ona tondu muri andu oru muthia nginya iki ucio tamaka kukuya andu oru piu Nori kuria South Africa mundu ucio ni ari mundu gukiririria kwa guoko iguru ni muthuri akaiga uyu uri ndirarega na niona ni ngirite no horo cio ni ndirakirite naguo ngaigua ta ndina hinya wa kuhotana naguo ti uru no ndona ni gutiagiriire no mutungatiri kuringana uria wahunjia na ndaigua kiugo kiu kiahunjia muno kiahutia muno na ndona ti wega ngue na mehia wacha nijitambulishe aseme ni kaba kwaria oma nigetha undu ucio no turaga we murigo ngoro-ini yakwa unyume gakarirai akambia kwigiria na neti urakaririte na uraiga murigo no wa njauka ni riu kungi itua ni riaku we Josephat itua ni riaku agokira kauma atuikanirie kanitha gatagati akiugaga abu atitwo ni kiria metagwo ki arugamiriri mamumite thutha uria uma best man etagwo best man yes best man amumite thutha akigeragia kumukiria athia hitukite ngari ire kumukuite akoya nduthi agatonya kirabu kiria kiangui akaiga igirirwo wekerea John Walker hapa na nini ingine mko nayo hapa what else wata Gilbert weka hapa nini ingine mko nayo na Viceroy hata Gordons weka pin kwanza agotukanezio thana kunywa sio akue akoja sio de akue na ro ndaka muthenya akira karirikana kaire tugaka mathie nyahururu kanyuire tukomugima we agikoma nginya gite-ini tondu gatire agone joy ibathi mutumia urenda kuikia ri athumire twende kuithania na nyukwa tene ahururu thiko ndiaumire kuo thiko igiri mire kuo thiko igiri ndathiaga njoke akaririkana ndagitikira muri ingire mutego-ini ucio ni kama mumumene ni arugamithirio hiki wa muriu akirite ki ndu icio icokaga kuheanwo na kiria hiko nginya ni muracirie icokaga kuheanwo riu riheanagwo na mihehu broti-ini hwaini uratuika atiri ithe niwe wakinyite mbere athikagiria rwimbo rwa Bishop JJ kinyaga mbere ithe agikinya mbere we athuri nao ni magire mitugo